akioha thabarĩ ya mĩeri ĩrĩ nja wa bũrũri, kwerĩgĩrĩirwo atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua egũtiga ithenya ũteti-inĩ wa mũng'ethanĩro na makĩria gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ kũrĩa uge wake wĩyenjeire mĩri. No batuni ya atongoria ethĩ arĩa atigire na thutha ĩkoretwo ĩkĩhurutĩra mwaki wa mũng'ethanĩro. 2027 si ataenda nyumbani, si ni kuchukua kura aende home, si ni one term. Anasema tumpe plan kabla yeye hajatoka. Tunataka tumwambie kwamba plani yetu ni Wakenya ambao tutapatia, si yeye. Yote yawezekana, yote yawezekana. Gatagati-inĩ ka ũrugarĩ ũyũ nĩ seneta wa kaunti ya Nyandarua John Methu, ũrĩa ũrĩ na ũkũrũ wa mĩaka 34 tu, no eyũmbĩte ta itharaita rĩa mwanya ũteti-inĩ wa kũhanyũkania na thirikari na mĩthabarĩ ĩrĩa matabanĩtie matarĩ na Rigathĩ mĩena ya Subukia, Limuru, Gĩthũngũri, Embu na ica-inĩ ikuhĩ kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa merĩga kũhamũrithio mĩguĩ yake yoteti ndĩrahithĩka. Wewe William Ruto, wewe William Ruto, wewe William Ruto, wacha tukwambia William Ruto, tunakuheshimu lakini hatukuogopi. Bwana Methu amedhihirisha kwamba ana ujasiri ya kuweza kutembea, anaweza kuhatarisha maisha yake na anaweza kuendeleza ule ujumbe na mpango wa DCP, chama ambacho kinaongozwa na Rigathĩ Gachagua. Hiyo uchaziri bila shaka kisiasa itaweza kumsukuma kule mbele, lakini sijui kama Bwana Methu atakubalika katika siasa ya Kenya yote, kwa sababu tunapozungumza siasa ya Kenya iko na changamoto ya ukabila, iko na changamoto ya pesa. Ndĩrona Methu mundu wa kwenda guthie akihuraga githuri, akiunaga watho, agĩethaga sympathy ya atĩ nĩ ahingĩrĩrio nĩ borithi. I mean ĩyo for now no yage kũdefine njĩra ĩrĩa tũgũthiĩ nayo kĩũteti. Athathauria maũndũ moteti manyitĩrĩre atĩ ona angĩkorwo ti ũndũ mũgeni kuona andũ ethĩ makĩiyũkia matamu motongoria thutha wa ihinda iraya, mathabu moteti wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ maronekana ta macenjetie na mũgarũ na kũrĩa atongoria megatũ moimaga Nyĩrĩ, Kiambu na Murang'a gwathĩrĩria mwerekera woteti. Mathabu maya mahũndũkĩte na Nyandarua kũrĩa Methu aumĩte na kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa seneta Kamau wa Mũrango, mũmbunge Njeri Maina na MCA wa Baragwe moimĩte nĩo rĩu maronekana na makarorwo ta mĩguĩ mĩerũ ũteti-inĩ wa kĩrĩma. Ũguo no tũmũbongece mũno nĩgetha enderee na wĩra ũcio aratigĩirwo na utwarithie na mbere na ndakae kuigua guoya ta ithuĩ aikari a Nyandarua nĩ turakena mũno. Nĩ atwĩkĩrĩte hinya ta mbeũ njĩthĩ atĩ no twĩhokerwo maũndũ manene na tũhote kũmeka. Koguo nĩ ndaigua tũkeneire o ũmwe witũ nĩwe Methu nĩ ũrĩa akoretwo anyitĩrĩire mwena ũcio wa kũgiria andũ mahinyĩrĩrio. I want to urge our young leaders back home to be strong and not to agree to be intimidated, because if they do, the oppressors will have succeeded. They must be strong, they must be brave, they must be courageous, and they must continue with efforts to liberate our country. Athathauria maũndũ moteti manyitĩrĩire atĩ marũrũ-inĩ marĩa atũngirio nĩ thirikari ya President Uhuru Kenyatta, President William Ruto aringirio nĩ ũrugarĩ wa ateti ethĩ magĩtongorio nĩ Kimani wa Ichung'wa, Ndindi Nyoro, Cecily Mbarire na kĩhĩri kĩa angĩ aingĩ, na nĩkĩo mũrurumo wa atongoria ethĩ ta John Methu, Onesmus Gogoyo, Njeri Maina, David Mathenge gatagatĩ-inĩ ka angĩ aingĩ ũtagĩrĩire kũringwo itherũ kahinda-inĩ gaka. Lakini hatuwezi kusema kwa sasa kwamba Bwana Methu
ameweza kuwakabili watu kama bwana Ndindi Nyoro ambao wako na uzoefu kidogo katika siasa, bwana Irungu Kang'ata ambaye vile vile wako na uzoefu mwingi katika siasa, kwa sababu 2027 iko mbali kidogo na tujui ule mrengo ambao au wanasiasa wengine kama bwana Ndindi Nyoro na Irungu Kang'ata watajiunga nayo, lakini ukweli ni kwamba bwana Methu ameweza kujiweka katika ile nafasi ambayo inamweka karibu sana na Rigathi Gachagua, na kama Rigathi Gachagua atafaulu katika ule mrengo ambao ataingia, bila shaka bwana Methu atakuwa mbele. Wakiuga ni urenda gutuika mutongoria wa rucio na we ni urenda guthukia law and order, ithuothe o mundu angiumira ni kia mara popularize thaici na campaign ndikinyete ri, na campaign ni keria giretagwo ni law enforcers ri wa LDP aume fara wa ODM aume fara, ithuothe tuihore tauni ino ri PC igukorwo ikiuma ku. Kama tulikufanya mkubwa, hata Rigathi Gachagua tunaweza fanya yeye mkubwa. Niko kana tiguo. Kwanza huyo ni sawa sawa, anaongea lugha yetu. Hapana, wewe ulikuwa unadanganya sisi. Ukikuja hapa yeye mnatuambia madhani agosho. Ate ngai ni mega. Hende ciothe kwenda huko na hiyo. Hakuhe mweri umwe kuma mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua ohe thabarĩ ya bũrũri wa Amerika, mũng'ethanĩro ũrĩa atigire makĩria gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ nĩ wonanĩtie ũhoti wa gũtwarithia ihenya thirikari ya President William Ruto. Mweri ũmwe mbere ya acokete, mũng'ethanĩro ũroretwo igũrũ wonekane kana wĩna ũhoti wa gũtwarithia ihenya rĩu thikũ ingĩ hakuhĩ ya 30. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.